ino amenyereire nona mwanake nona guku tukorwo TV-ini oh rĩu kwĩraga atĩ rĩu ũngĩikara gatĩ kau nona hau arenda ũikare gatĩ kau nĩguo tũkoe kamera yaku ĩrĩ karibu sana geithia andũ. Asante sana geithie muthikiriria wa Inooro FM tabarĩra ĩno yaku na njokie ngatho nĩ kũnjĩta tũkorwo twĩnawe mũthenya ũmũthĩ njĩtagwo Betty wa Maina na ndĩmũthure kũrĩa kaunti ya Murang'a ta women rep kana woman rep na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kamweke kau kamwanya no na ngacokeria Ngai ngatho nĩ opportunity no wakihe njuke gũkũ tũnyitanire nawe ati ũndũ wa kawaida koguo nĩ thengio atĩ gatagatĩ ka ageni aingĩ ũngĩonire ũnyitanire nao mũthenya ũmũthĩ nyonire nĩ ũkwenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe na ndingĩtĩka ũndũ ũcio for granted tukiuga Ngai athiĩ na mbere na kũrathima Inooro na thiĩ na mbere na kũmũrathima na Ngai nĩamũhete opportunity njega ta media personalities gũkoragwo nĩ mũra dominate some airspace ngamwĩhoya mũthiĩ na mbere na gũtũthomithia through the airspace mũthiĩ na mbere na gũtũ educate gũtũ caution na gũtũ entertain na Ngai amũteithie na amũhe ũgĩ mũmenyage mũikarire itĩ-inĩ ici no mwake bũrũri kana no mũmomore kũrĩ andũ aingĩ mamũthikagĩrĩria na makamuma thutha. Thank you. Na ũgatũririkanagia ona ithuĩ tũrĩ oho kwa ihinda. Mũrĩ oho kwa ihinda. Nĩ kuguo no o ũrĩa mũthuri tũmeke tũrĩ anini tũgĩkũra rĩ kũrĩ andũ twathikagĩrĩria nĩmetagwo ithuma wa kĩmũmu na thaa ici tũtimaiguaga no ti niĩ ũrarĩma na tũrĩ anini tũgĩkũra rĩ nĩ kũrĩ ateti maugaga na thaa ici tio mekuo kũrĩ koguo o mũndũ harĩa arĩ eho gwa kahinda no kĩũria kĩnene nĩ ũgatiga space ĩyo ũrehete ũgarũrũku ũhiana atĩa. Ta njĩra atĩrĩrĩ Betty ũgũcoka gũthurwo atĩa ũgũcoka gũthurwo atĩa atĩ weciria atĩa nĩ ngwenda kũrũgama Murang'a na wathurwo? Wa mbere njuge atĩrĩrĩ ũhoro wa gũthurwo ndumaga itherero kana rũgũrũ. Ũhoro wa gũthurwo umanaga na kũrĩ Ngai. Ndarĩ director wa maĩ kambuni ĩtagwo Athigũta na tamu yakwa yathirire kwĩ mweri 7 wa kerĩ 2022 na ndiarĩ na rĩciria rĩa kũrũgama. In fact he mwanake wĩtagwo Dennis Muhi wa Murang'a na ndĩmũcokerie ngatho harĩa arĩ ndarĩkia tamu yakwa kĩnjũria atĩrĩrĩ atĩ tũcarie kaũndũ kangĩ trend atĩ tuge nĩ resignire ngĩmũraca ndũngiuga nĩ resignire nĩ tamu yakwa ĩthirire na tondũ no nyende reappointment ile hatirĩ bata wa gũtreta kĩndũ no resign akĩnjĩra kana tuge nĩ ũrarũgama gĩtĩ kĩa women rep ngĩmwĩra no tuge it was a joke tukirutaga poster gĩtrend mũno ngĩcongratulate nĩ atungatĩri ndakomire ndĩna stress mũno tondũ ndayũragia how do I retrieve that nĩ thire mũno ingĩenda atĩ ĩcoke na thutha andũ mamenye nĩ itherũ nyuma narĩo. Unfortunately nĩ agĩthiĩte mũno but fortunately nĩ Ngai wagĩtwaragĩria through that nĩtwagĩthire na mbere na gũkĩrũgama. Then I posted as a candidate affiliated to Jubilee mũthenya ũmwe thiĩte mũcemanio wa candidates a Jubilee ngĩdismisswo nĩ atongoria marĩ kuo makĩnjĩra rĩu ũngĩthurwo no we have our own candidate tũtingĩkũhe opportunity and I thank God atongoria acio nĩ dismissire na makĩhũthia nĩ ũndũ wa ũnini wakwa na maybe makĩra gwitũ tũtirĩrĩtwo inene kana resources and unknowingly that favored me tondũ hau nĩho ndaumire ngĩthiĩ ngĩaria na mũtumia mũrata wakwa wĩtagwo Gathoni wa Mũcomba ngĩmwĩra ta maka Gathoni thire mũcemanio ndacinirwo na ndaingatwo akĩnjĩra nĩngũgũtwara UDA. Of course I had criticized UDA for quite some time ndigerire no nyone opportunity na UDA so again njĩrĩte Gathoni ona Saturday rĩ na mũtumia wĩtagwo Kate wa Rũgũrũ wari women rep wa kũrĩa Laikipia akĩanjia kũnichocha ndirikana Kate wa Rũgũrũ andĩkire Kenya Kwanza women rep candidate for Murang'a ona itaingĩrĩte makĩanjia kũnichocha and then magĩthiĩ makĩrĩa na mũcimo kĩharo wĩtagwo Ndindi Nyoro mũcimo hete gĩtĩo mũno onio mabangirie ũrĩa gũtwarwo kwĩ
His Excellency, the Deputy President then, etagwo WSR and currently the WSR President. I remember it was on a Tuesday, ndahurirwo thimu nĩ Ndindi. No, I think on a Wednesday, ndahurirwo nĩ thimu nĩ Ndindi on a Tuesday. Akĩnjĩra rũciũ nĩ tũgathiĩ. I was making fun. Ndamũragia mũrandũ ararĩ gwĩkĩrwo mbũcũri. Ndamĩtaga mbũcũri tondũ andũ mekĩraga ngũbia. Bethe mũndũ angĩkĩ no nginya angĩahũrirwo mbica. Karĩ gakobia ka ngoikoni. Kaerwo, ũtukũ ũcio ndionire toro. Nĩ ũkũrumwo? No, ũtukũ ũcio ndionire toro. Nĩ ũndũ wa ũkĩroka kana warĩkia gwĩkĩrwo? No, nĩgetha thiĩ gwĩkĩrwo rĩ, having served for long in Jubilee and having been a director, ndarĩ na arata ta Peter Kenneth. Nĩmaiguĩte ruma nĩ ndĩrathiĩ gwĩkĩrwo ngũbia. Rĩu Peter Kenneth mahũragĩra na tondũ nĩndĩmũhete gĩtĩo mũno ndiendaga kwaga kũmuoera thimũ no ndiamuoyagĩra. So I was nervous. Should I go? Should I not go? Am I making a good decision? No ngĩgĩthiĩ na ngĩgĩkĩrwo ngũbia na tũgĩthiĩ na mbere na gwĩka campaign. Na njuge kũu nĩ ndathire through nominations na ngĩwin in the nominations tondũ tũmaũndũ tũrĩa tũnini wĩkaga kũrĩrĩte na yuthi gũteithia mũndũ hamwe rĩ tũu tũnini wĩraga tũtirĩ na value rĩ mũthenya ũmwe twĩcokanagĩrĩria tũgatuĩka kĩũndũ kĩmwe kĩnene kĩega. Andũ ndanateithia andũ twananyitanĩra nao kanitha ndathiĩte ndarĩ na advantage ya gũkorwo nĩ nda-associate na andũ koguo ngĩthiĩ. But I can say towards nomination account is so huge. Even today ndiye interacted na andũ othe account one on one. Na kuri arĩa thia mũcemanio makuga karĩ mũnini ndĩraga nĩ mũnene, you know, kuri arĩa maeraga karĩ mũnene ndĩraga nĩ mũnini. So that is it. Tũgĩthiĩ through nomination, we won. We proceeded to the general election and by the grace of God that has been sufficient to win. But anyway, no samiri macio mothe njuge warĩ mũbango wa Ngai. Nĩ njugaga kuma harĩa nyumĩte Mwathani nĩwe Ebeneza. Haha nginyĩte no ũnginyithĩtie na harĩa hangĩ no wenjetereire tondũ ingĩoretio kana no nduĩke woman rep ndingĩciria no nduĩke. And having worked for my predecessor ndarutĩte wĩra wa wabici ya Mheshimiwa Sabina Wanjiru Chege mĩaka 6. Ibe utajira atĩrĩ Sabina rĩ warĩ kĩ harĩ we? I was not a PA, ndiarĩ PA. Ndiarĩ ofici tuge. I was not holding a senior position. But you worked? I worked in her office. Ya gĩtĩrũ kĩrĩa we ũikarĩire? I worked in her office. I was not holding a senior position because ndiarĩ manager na ndiarĩ PA. No ndarutire wĩra ofici yake na ndaranaga foundation yake ĩrĩa twateithagia ciana cia ndigwa na andũ arĩa matehotete na nĩ akoragwo anjĩhokeire wĩra ũcio, maybe because of my strictness and my effectiveness. One thing that people misunderstand me for, nonaga andũ makiuga maybe mũndũ nĩ arrogant, mũndũ takũĩ, but only because I'm very strict. Tũngĩrana nĩ gwĩka nĩ kũ-deliver no kĩgerie kũ-deliver rĩ kana sometimes I speak my mind. Nĩgũkwĩra this is right, this is not right. That was brutal truth. Yeah, that brutal truth, and especially ikiwa ni mũndũ mũnini kana mũndũ maybe people do not understand ũrĩa ũkinyĩte hau. Maybe I was from a big family, ngiuga brutal truth nĩngĩtuĩkaga embraced. Kana maybe ngĩrĩ na mĩaka mĩingĩ ngĩaria ma nĩngĩ tarĩu kaũndũ karĩa ngiuga kuo ũru kangĩcokerwo nĩ mũndũ ũngĩ wĩna igweta inene rĩ gatuĩkaga karĩ gũkagĩrĩria. Koguo sometimes age may serve as a disadvantage. Yes. But tũtũrĩ o rũgendo-inĩ. Nĩguo tũtonye thĩinĩ wa topic itũ rĩ tũikirie hanini tũcokererie rĩ youth he kaũndũ auga service tau no one waihũrwo mothe haha ũroneka TV na kũrĩa kũngĩ no mũndũ ũcio mũnini ũrathiĩ bara rĩ ndarĩ aramenya ona ihũra kwĩ handũ oimĩte ũiga atĩrĩrĩ you are serving rĩu wabici ĩrĩa we ũikarĩire ada Sabina kũrĩ mũndũ mwĩthĩ ũragũthikĩrĩria no tũenda kwa address mũndũ soba mũndũ ũngĩheana gĩtĩo harĩ wabici tau rĩ nĩ na maũndũ kũruma wabici nene tauko mũnene wako gũkwetagwo coaches. Coaches ni WW wacira waruru kana Fred Afune so programs director
is Fredafone mwana wakwa riu ni Jeff na Jeff ni mwita muntu kubeta thiri Jeff kwa mwana wa Inoro FM no iguru kenda na Fredafone ne rajaritie ngwethete ni gwishia bitukuna na nitukoche zuri mwana ndetu ira ngwatere conscious we around twagio kaja ukachaka chakaranyi kaithi gutwa kiaragia or even ruwe we bunge kwa atongoria urugwitu ri mubunge wa mamietagwo Cieni ni Cieni ni Cieni kana riu of course rukuria muri tuna president na andu aria deputy president nini magumu no kuni mando cio tonde uragete ero shugi akone ni fati ukoro jikaire ite issue hari mundu muthi Betty out of your experience togwa you are director organized in political affiliations kane Wiper kane Jubilee kane ogere mundu muthi ate hari horo igi kwihotha togwehothire for 6 years and then now we urugamiriye giturwa kiatumia but an MP in parliament wabere no jugi atiriri igira mundu atwike niwe women rep amuranga umuthi igiria do how many people want to be Betty today and we gain no moe gukona iguru but if I would explain the journey mathina danagerera maruo I think people would be scared about it but no jugi atiriri you have a choice niwe ine na mutongoria through nyona kuna a lot of political hostilities ni tondu wa our political differences maybe where I stand as a politician the hari andu mangedire stand but let me tell you if I would choose kuheana example not me nona mundu tagathoni wa mushobo huraga thirikari ucio akiuga ni guka mwana wa thirikari hagiamukirwo na moko meri ni thirikari politicians they have their own way they negotiate and they only differ near the interest share and they still converge near the interest share so their interest no introduce kigo interest tawa interest na diga interest share mbike toga interest share so ni Raila Odinga ni Kalonzo whoever a politician they differ near the interest share and they converge near the interest share he rwimbo rwina guguko no muhaka tugakua tutingihota kweherera no kiuria kinene uka family utariete tugikara na andu guku muhiuro wari ni wamenya ni twine nawe nderitu you may choose kumenya utake advantage ya kumenya ko to your advantage umenya niki ugiteithika nakyo kuma kuriwe na niki ugitap kuma kurini o symbiosis gatakata ine gaituri tugiteithania ate you may choose to insult me na wigwe atenda kena no akena na nira massage yo igui na riu kero ni andu wewe ni moto wa kuotea mbali wewe muru ati wewe ni maikaragira social media maybe that energy you'd have used it positively to do something constructive na no grow ni ngiga kuruta even to myself put the name of your senator, put the name of the president, put the name of that leader, that chief of your village, put dinoga Betty specifically. But that leader, maybe you are using too much energy go pin down. Na niwe when womo pinaga down re. Maybe you go there that energy constructively re. Maybe you no ge go taidirie. Okay. But as you ask me, ndarutire wira wa Sabina. I think but the reality is gaino orihaga. Na bade Sabina mulichabani atia Sabina ndoke gatumagorie na ndukage na thina na ukaya maita maingi to muthe ngukuhuhia todo county elite idano from governor all the way to the MCA now na the president kunti idatu Sabina mulichabani atia niguo ugete thini muramutungata Sabina ndafata muno na hau basically tini to ona kana ndikimwe basically tini ndekire Sabina campaign ni mami wekire Sabina campaign your mother my mom but how did Sabina know me the good and the bad things we do will follow us to the grave kawega na kauru wekaga gaku mathutha kina gavuri ne gaku ndetheka handu ndathiaga guthondeka njuire heka ire tukamuikamba gathondeka ga njuire na nitwagetaga kanesa muno
muthenya umwe ngithie kwa Brojuri ngikora kanesa ndari kungiuria kai kanesa ekungiro ni arinukire ri mami wao ni arapacire kairitu kau kari gaithanga no ndiamenyaga ni gaitha ngikira arata akwa tondu tutinake hota guthi macakayari nitugagathira mathiko tugigithie mathiko twathe mathiko twakinya mathiko ma kairitu kau ri kistukira gatia twarito mamu oda twarito mochari ni nduga the poverty status of their family. Yes. Then I didn't know that Ithanga was in Gatanga because I was very green in politics. Gekiuga atiriri I will reach out to the area MP Gironi Peter Kenneth. I thought maybe that is then I didn't understand the boundaries of Murang'a County na kutiario na my establishment my counties. And I was still a young lady ko gugeshiririe maybe go kukurario ikabani Machakos. Giromo bugeta go Peter Kenneth. I went to his wall. Kimwadekera, my name is ABCD. Ninyonire this and this and this problem within your area na no nye they reach out to me. So Peter Kenneth reached out to me tikariganiro ndashokire after 2 days he reached out to me the office gwa Kenya Power Thika na kijira no ende tuonane akihe appointment office gwake kundu wetagwo Kaguku githie ndirikana Peter Kenneth andugire rainine agioka kira secretary wake and I am sure he can hear this story kugwa I'm giving a true story agioka kira secretary I'm waiting for a lady from Thika called Betty Maina. As soon as she arrives umwiregiro I'm the one. I think he was very disappointed because then I was 19 years na no go expect amutumia munene so but God make you turn the kajabuka taba ni kwa ya bewe no jet tachokera riri no reach out did nafatana harere ha Peter Kenneth no Peter Kenneth no reach out to him. I reached out that is on social media. So now social media dona muruma no mwandikira ora thiathire kumurathiri wetu we mubunge hiana atia na he mundu ngiathire umwe atiriri thire gwaku ndakora andu mena thina kuna thina wa barabara kwina mundu utegutwarito mochari. I would have conveyed the message in a negative way na make no. Yes. But ndathire ngimura hey kindly sir thire gwaku ndakora kwina thina ABCD na no nyende umateithie. So he reached out na getiga namba yako. So he reached out. And up to today, Peter Kenneth is my great friend. Peter Kenneth, in fact, is the first MP igigwa dana aria nake na amenyire ndi mundu munini muno. And up to today we are friends. Peter Kenneth, ona gioka handa ugigwa kenjeta Betty ajitaga mwari. Dada ngoranagia ona ndi mwitaga baba because we now he has seen me grow in politics. Really twamenyana na Peter Kenneth hau ahe appointment twamenyana nake hau niaje kurugama president ni turamuhe ngoro. I was very excited to know him. Interestingly, I voted for him to become a president 2013 because I knew him. Yes. I'm very excited and we have been friends. The next time I voted for Uhuru Kenyatta because of itanariga vuthurire Uhuru Kenyatta ni ndu wa Huduma Center tondu ndathire Huduma Center ngiona Huduma Services certificate iria ciako ciothe ndendaga in one stop koguo nikio the next time I voted for Uhuru Kenyatta. But anyway, go back to Harry Peter Kenneth. Rusa bina ni ajie kuona kairitu kanini kamuranga gatinda gakiria ndeto cia Peter Kenneth gateithagia Peter Kenneth. But Sabina makes fun. After that, sometimes I was introduced to a gubernatorial candidate with our Dr. Moses Dekagira campaign. Mwagi Moses. Daktari. Savira veka vara kugatiri. Tunashoboka gara kibara kirene go muthuria ta Dr. Mwagi muthuria getekia governor. So he admired my aggressiveness. Ruhau niho Sabina energy. Hau niho ugaga hereire wira nyonga gati mami wa murutire wira no akiona tondu na mwiritu munini na ndwari gwikakira campaign bitakene Sabina ni arihaga wira ria your mother. Yes. But he didn't just ask akiona on the daughter. Ere mami you have a very you have an aggressive lady he wira ngurutire. Okay. So hau niho ndahereire wira ni Sabina na tukiruta wira nake. Yes, and I thank God for the opportunity that she gave me. I don't take it for granted. Rather, maundu maingi kugurira ndatwikire woman rep. I had somewhere to pick from. The story is so interesting.
muthenya mutwitanitie na Sabina ni undu opinion go criticize ga Mwangi wa Iria ri Sabina akidoga mawira na ukuvuta ndoga mawira ri did I even see wetagwo Carol? She was my very good friend. MC we go to nini kitado yao ati omurata niavuta wira i todo opinion kata political capture Sabina ndogamire wira aikikira kiona na tu gaps tuingi eraga ndukia tiriri he handu beti agika mutange hota gwika and she took me back to the office but anyway back Sabina ndogamite wira ri mutumia wetagwo Carol MCA wa Kigumuri kiratha ici niwe MCA ri nejigwagira tha muno kindora raji kundu gwitagwo Sun City turaji kundu gwitagwo Sun City uzoze ndeko ria kirinyaga icomore ngora ke wetagwo Irungu goko haria riri ngwicironire muritu munini akinegera wita namba yakwa namba yake ndimuhurire. And I want to talk to young ladies. When someone gives out your phone number umuhurire ri tiga gwiciria ati no wendo kana ni maundu hivyo. Sometimes call like an interested person ngimuhurira you dropped your number ahire wita namba kari viti you dropped your number, so what is this? Tukiaria nake and then tuki exchange then mwamenya na mundu muranage witaga atia Facebook jitago Irungu goko na ni jitago Betty Wamaina. Irungu started following me on social media. If my mind were evil, igeshiririe he wanted to chase me as a woman. But interestingly aje koni follow akiona political tiger's instinct, akiona political young woman akihodhoro ne former PS wa interior kifisho kwa youth among Kenya aria megwika mass voter registration tujiririe na mass registration of person kwa ithi ivande and then tugithie mass registration of voters. Runi Irungu akijoithia ona getuo in charge ya Muranga toyago youth ya nana runi girutaniria wira. When PS Kevisho was the PS for interior, the administrative secretary ari Wairagwo wa Mai PS Irungu Irungu wa Mai ndamanya. Yes, but then dari Irungu wa Mai ari PS Joseph Irungu okire ko ya fidafit na gucenjia Mai ritwa. So the PS oyo administrative secretary no amuranga nirona mwiretu aggressive wa Muranga uratinda kioithia ivande kujituma. And there's another lady called Carol Ng'ang'a wari director wa tourism. Nidadi mayaka dona Carol akiwa ama director in tourism. Kugo nidenda gona ni ule gituka director. Kugo twareke mundu macio mothe na thirikari ya coka ya His Excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta ri. Nidati dagira Irungu. Yes, nidati dagira na KPS uyu administrative secretary ri agituo PS wa Mai. Irungu netweka PS wa Mai. No na ndamenya na nake Wairagwo. Yes. Unaona circumstances iria David ona gipuru mutu ni muyaine. Yes. Okay. Ndamenya na nake on very funny circumstances mobilization ya youth. How I found myself there no goko. So now kiria tikio da gekorire now that's a director. Yes, a director is a director. Neha na nionire wira uria ndarutire thirikari. I think every young person who is listening to me has something to borrow. Okay. No tene tuga diga shoka koigwa ngehugura ni uri igwaga ciuke horugura no ngoro kwira gukira tugia kuna kana kwira go mbere hena gathe one ruri ni tutanaikiria ri godo ni ngoda kuya kaundu gaka no achoka aituka women right no twa muno gucoka maundu macio tondu already you are there he kaundu ndionire gaku ndiragutuiria What is this? That in our continuous economic empowerment, we donated 5,000 has avocado. Yes. Kule dumejira ya ikoni kwa udhoma. Kule do very malicious. Seedlings to the residents of Kemadi and surrounding villages in Kariara Ward. Kariara Ward. Yeah. With an 80% survival rate. 4,000 trees within 3 years will be yielding 500 fruits each
The average avocado price is 12 shillings, hence 24 million injected by a single day farmer empowerment activity. Bebeti boy. Minor. No, do can ronete. Actually, kaya tumago te ni mambo sio mo issues you by feed story. No dey do today such empowerment. There is a lot of conversation ira dina bere ino ay koyo ini. Ati ona kaundu tagakare ni karora beti. Ndare mushi gite kurora murwa undi nake. Dakora interchange. Haria marwa. Aturu turegeragira underpass. Ndithie rware. Ndenda guthie Chakabris kwa munene wakwa. Ngagera overpass. Now, nigo tuikirie ri. Empowerment teno ri. Abantu maraga kumuona niki and we renda gwika uguo niki na mundu nake urekio empowerment ri. Mundu uko agithukuma kindu taudu onaga a certain friend of mine ajiraga arenda in 10 years akora hadite avocado trees 10,000 trees niki turenda retirement yake ndagathi na giciana na arenda we ko harvest ya garita garimwe tahoro igiriri uvoro wa avocado only that nigo tucoke twikiri uhoro igi empowerment. Let me say something about empowerment. Ugerora for since when I became a woman rep. Ruguru wake na gito kia ngafuri turi besha shitago women economic empowerment. Iria koreto ngehia tumia sheki mathie mageke uria mekaga. Nyada go gaf. I will get there. Amwe mathia mageka table banki. Ati mutumia urari na biashara ka 3,000. Agathia gakomba 3,000 akaboost stock yake. Kana mutumia no akombe 3,000 agiri kenda agure gacau na thutha wa miaka area na ngombe ndene iria hemo heshimo murata wako itagwo Oscar Sudi na ndimucokerie ngatho muno arekire empowerment akigurira andu aigana ona nduthi na ni ndathiite amwe ni thani aria angi posho miro ni undu wa andu itu gukorwo me ungrateful which is very unfortunate makiaje gu compare uria twikaga na Oscar Sudi na magi water down effort citu makoga kuria kungi andu maraheo nduthi gukumuheanaga mboco na ni ukigwa miario yo no mutumia wothe wa Murang'a ukoretwo ukite mucemani wako ni amenya ndikoragwo ndimwitite mucemani wa kumuhe mboco koragwo njitite atumia aria ndirahe mbeca cia ikundi na ngamatiga at liberty wika kuringana na uria gikundi kio mekaga itago choice. Yes, ndirare kundu gwitagwo Kanyanya-ini. Gikundi kimwe kia andu a nduthi a Kanyanya-ini makiuga marenda 200,000 tondu makoretwo mahonoketie mbeca na marenda kugura nithani ngimongerera 200,000 in the same place. Andu angi magiuka makiuga marenda 300,000 maigire tondu ni marenda ni marekiro kula installation no matire marerehe power na matire marahariria uria kurewe ku install gimahe 300,000 maigire. That is still empowerment. In the same place gikundi kege kia nduthi gimahe 100,000 kumateithia kuyokereria ta economic seed capital ya maundu maria marekaga. In the same place gikundi kege gigiuka makijira ithu twikaga fish farming na liners cito ni cirathukite na thamaki cito ciratuika cia gukua tukwenda gututeithia kugura haimacio ngimahe 100,000 he gikundi kingi kiario ku ndamahire ceki ya 100,000 tondu mogire marenda gwika maundu poultry kugo rimwe ni tuhianaga mbeca na tugatiga andu itu mena liberty ya gwika uria marenda gwika based ti andu othe matwarithagia the needs based on the needs. Ugo kwina thamaki. Yes. Ugo kwina nguku. Wacoka ugo kwina mumwenda mburi cia iria kwina mwe marenda kugura nithani kwiyongera magure nithani kugo mathina matihianaine. Taru ni twekire harambe empowerment itura ria Kigumo tukibenefit 100 groups tukuhe group o 100,000 gikundi mathie kuri remenda gwika table bank kuri atumia a miaka 70 ona matirenda mabiacara macio manene endaga guthie kwendia marigo make na nyanya ayoke hwaini ahurukite hakuroka nona gya kuria. Yes, mutumia ucio ningi muheire nduthiri ndigia muteithia
So it's need oriented. Is need oriented. Okay. Na tukaheaga ndoliwe ya mundu gwika kiria arenda tondu ti andu othe ona ngigorwa portion meal ti andu othe Murang'a marenda portion meal ti andu othe marenda gukorwo me in the matatu sector ti andu othe marenda gukorwo in the bodaboda sector na taru ringi ndirari kundu gwitagwo Ngindari gikundi kia nduthi mokire ikundi cia nduthi kimahe mbeca na no ndiruga maundu andu maraigua ndirari kabiti gikundi kia nduthi kiari hau ri magiuka ngimahe 100,000 people will not see these things marenda uthio heane nduthi imwe nigetha mugeni uheanire nduthi no matiyo atiriri ha he mwanake uragio ni borithi ni tondu ndarari na ciringi 5,000 cia side mirror na ni eguthia kombe athondeke nduthi yake kana kire side mirror na acoke wira koretwo ngithima what does empowerment mean hindi ndirare Ngindari ngiona mutumia ukendia sausage ngimwita na kamera ngimunengera ciringi 5,000 ngimwira thi ongere stoko yako aririre maithori ugeta mundu wa matumbi wendagia matumbi tray cigana ina day okanya mukanya ga gutindika wendagia matumbi tray cigana tray magana tray igiri macio ni matumbi 60 maybe the target of making 10 shillings from an egg na konania feed family yake wamunengera 2,000 ri ukonania rira na mishamani yakwa ri always ni invitaga hookers kamenya huko yo no gross stoko yake yuma ya ciringi 3,000 umunengerete 2,000 kana 3,000 you have boosted them kindu areriragire kwendia no ngoro ndari na tusoda 10 agerendire kwendia ri akongera in fact my meetings hookers makorogo maregi tondu nao ni mukaga gukenderia andu aria mokire mushamanio njugi atiriri let us not tutie kwihoro ni rumena tukaragia uruhoro wa empowerment ria tureka ni turerutaniria na Ngai nionaga na Ngai niarihaga na Ngai nionaga kigina kiria ngoragwo hitukia women rep wa Murang'a ni kinini muno ona ni kuhoya hoyaga ni kuhoya I'm given 56 million so per constituency it's around 7 point something no menya kuna against an MP I get 130 170 no menya kigina giki ri ne kiria kwina imwe cithiaga kwi administrative expenses kwina budira kwa mbeca icio kwina basari taru he program ndi heanaga mirigiti ukaiga mundu uga atiriri aheanaga mirigiti niki kaire tuko karutaga wira ofici gwako getagwo Mawari ndronire kumite gucerera mutumia kabiti akamutwarira murigiti na godoro kuma ofici gwakwa warora godoro iria na murigiti area mutumia ucio arehumbagira na no wa miaka 70 maybe for the remaining time of her life what she needed is warmth akome ate wetu no murengeti wa Kanyau akome but for another person ali gora muhe mirigiti niki but maybe that woman ria mushogurite mirigiti murigiti ni 10 years ago mutumia ucio ndathiaga kibarua ciringisho 500 kana mugwanja ndari no nde mataragire ngamira andu aria mariaga na gicikuri matio aria mariaga na moko ni maheaga mundu umwe ri we mundu manene ri ndoi kuri andu their living condition is still very harsh and very poor na ugitana mucemani wa mirigiti ukoraga atumia acio ni makinyire na moka tene na magakurani kuma hindi ya mau ndiri ndayo kindu na ndwire njikagia kura na no wahe na acio njuge mahoya mao nimo manyitagirira na nimo magiriritie ha Michael Jagaja atiriri he is very jealous and angry tondu thia waka mawaka ngethe na githinji na no aregire guka kimuri we need to redefine togwa gweta on empowerment na kuga atia on the need basis togwa gate muno ni arenda murengeti on that kogo ntuka kinyo horo igima no murengeti empowerment no but is a need murengeti is a way no netorege kuhe basari it is not empowerment but ndaguteithia guthomai murengeti is a program I do to honor our elderly and also to keep them warm no ukaginyo horo igie avocado no tugutaniria na tucoka tugetereri na tondu beti na dukagera thina kunyia wae na twina mwana kioro to Gordon twaragiria andu agima muno wakotoi andu agima ukaga rucini mundu akuria na ni mautirira mwega so ndeuragia tondu ni nyuma inoro tukuria ni atia ndateithia he kiuria ria mushori uria turi kuria terere weri ndure mugeni wa president
ni ma president athuire ko no ri twira ngo kwi maundu marathie na mbere okay hatari ngatiriro itondu ungirwa ndeto ile irathie na mbere ri twari horo igi namba igire you know the deputy president Professor Kithure Kindiki understand ne guci atwa mari thikani mwaini niguona mundu ayikoma na nikyo ndagwitaga niguo mundu ayikoma ndui andu mayikoma gathita cio tukuri matiaragia muno nimota kwenda mweke wa kuyuria turia utanake makorania ini ndeto iriko ici twaiguire kuguo umuthe twina Betty Mwaura sorry no Betty Maina sorry no ageithia Eric Eric kogoro kuveta you're going to Kera. I'm expecting you at midnight. And Kabo should know that I will, he's my friend, but I will hold going to his show. Nyapedi Aderito na joke ya gure vizuri yako one day muke mrenyu weri ndikamwira mwedo Eriki kare haha na bere bwedo tunyihie hwae mathami twaranirie na gitumi tondu no nginyagia tucenjie mwiciririe toguo gwati uhoro wigi go serve you know tau andu ngi mekunyandikire ria moni wega na posto kaja atiriri mundu angi uri mundu andikire gukorireria ndofa ndarenda no ndogwatiriri ukandika mundu munini no na kawira kana muheka mugudari ona ko ndarenda ukandika mundu matatu-ini yaku ndarenda ukandika kaundu ona ndarenda nikigike. I think our young people nitukwenda tutige gucagurania o mundu ni ari haria njagiriria tatumia mutumia and I'm so sorry na Ngai amuigwire tha na muresto Ngai uria wa restoire job aresto mutumia uyu ugwitwo Jambi wa county supermarket uyu raciniro supermarket na aria maramwikiri ugu matikanagie thayo juwe mutumia ucio gitariria ri araugire ndanjiriirie na bobo ya kwendagia maguta matawa and from her humble foundation ni aratwikire mwene supermarket kadha but unfortunately andu anini marenda kwanjiriria muti hari ya rugongo matoe no nginya wanjiririe kwambata muti kuma haha gitina everybody kina tongoria ria meriragiria muno na andu mendaga gutwika they had their own beginning and always beginnings are tough but you grow from that beginning and even as you grow you will encounter challenges. But then mwaina na mutumia ucio I don't know her but I really sympathize with just check on her netulie tucio muno na Mike ahonale no turehere mutumia ucio you know to share ni wendo tumambirie kuona atiriri a very humble person mundu ucio kimwona umwire ni mundu tugera kwaria no ona turetha nginya njeru mukombozi acio ni andu itu cieni you know MP wa kuria Kieni no nginya turethe athuri acio tumoria atiriri murona ate na mutumia tocio tonyonie mutumia ucio kiuga ati ona uthiu muti uwi ya diaragia tomorrow you want to be an owner of a supermarket you kenda Ngai akurathime arugamia biashara yaku ndona kinatumia makiya mundu akira ndugithio kiuga no wagwira mukahuro ati tondu no iya maguta marita 5 ni meguthira no maithori maria mutumia ucio arira ni megukuma thua and I want to say nigetha tuthie break tucoke any person derito uge sponsor violence ona ugatiwe na andu metikitiwe no gavuku-ini ka Ngai niwe ni ukariha ona kaba wetigire Ngai na ndugetigire andu ni maragana na magatwist story matikamenyekane tondu andu maretigira andu kana maretigira aikia kura kana andu mareka maundu ni undu woteti any person who has sponsored violence in this country oga sponsor duka ya mundu ikaiyo oga sponsor biashara ya mundu icokio thi ona andu marega gukona na gukumenya ona wahumbirirwo ni bloggers ona wahumbirirwo ni ateti Ngai ni arona na gicami kia Ngai kirokwerekera mwakithio ni Honorable Maina wa Karovia auga Betty is a kind-hearted leader, a leader I have witnessed fight for development interests of Mount Kenya region. Thank you Karovia. Muthuri wetagwo Senator wa Mami, imeta Senator wa Mami wetagwo wa Matinga.
ajira geithia ngaro muno ni atunyitirira ni atongoria aingi muno ona nginya muthuri mwata wakwa muno mwata waku weta utubitaga Mount Kenya mubunge wakora mwana wotha manjira tutingikoma tuthikiririe ngatha itu our leader otaga na ndio nikigeto manyone tukoma kiwate togerege kumacokaniriria ndio no uriria nikigikihi the buddies na mubunge wotha njuge ni muthuri uhikete gitio na ni ararutagira andu wira o matiganio wi kainio na gore wa matigang'ang'anaga na kuruta wira na gucira na matukiruta wira ni tugutwira macira matari maitu no Ngai nionaga na Ngai ni arihaga no mere ni ndageitheka muno no geithie Karovia no mere ntukena muno kumona kuri Iala thank you muno tukoboikiria nini twena mheshimiwa Betty Maina newe urugamirire giturwa kia atumia no ona makirugamira atumia na ciana na thuri bacoka makoro mari abunge thini as a woman or thini wa kure mwena wa Murang'a County tumita the county thini wa bunge tukoboikirie tukicokere kahinda tare hara na mundu mwethe no wega kwiyuria okumako tauta edwana tamona ketoyo haha etagwo Gordon na no gatuka kindu gwothe ikaraga tau tondu no ajevu cio muna no ino oka thathite jutu ndomwira aria ndagika cigano riu tamaka ni munene wako kotagikindwa munene radi twabe tuikirie tugicokera kahinda tare hara spirit of overtaking thank you ningi tugicokera kahinda tare hara rubo rwa Papi Clever good night tukare hani tugicokera kahinda tare hara ni tuko tugithie na mbere no horo wigi kwina development irathie na mbere kana gutire kwina maundu atu rohoro igi barabara bill 40 ciku kana gutire na kiuria tukwenda kuria neterere okay his excellency the president the deputy president ni murembete ikuka matimendete ya mundu no kiuria tu ndenda kuria muthenya wa muthe twikire tukicokera kahinda gatari haraya
jina la Mungu Baba atuandalia kweli karamu iliyo bora, lakini tukikusanyika kwa jina la Mungu Baba atuandalia kweli karamu iliyo bora, atuandalia kweli karamu iliyo bora. Tukivumilia hata ukomo wa mashindano, mbinguni tutawaiona Wakristo wapenzi wote. Tukivumilia hata ukomo wa mashindano, mbinguni tutawaiona Wakristo wapenzi wote. Hatutatawanyika huko, tuote umoja kweli, milele tutapowaikaa nyumbani kwa Baba yetu. Hatutatawanyika huko, tuote umoja kweli, milele tutapowaikaa nyumbani kwa Baba yetu. Eni nä rwä mbo rwega nono wakena gå kå ithuä rä u gå tihana kå rä a må inaga muomboko na Kamau rä u gå kå nä kå honoka nä guo tondå må rä ahonoku nä må kå nyenera rwä mbo rå inagwo atä rä rä nä må rä kä iro niä nä må rä kä iro nyonaga magegania Jesu angä må rä ka atä nä må rä kä irwo nä må rä kä iro niä nä må rä kä iro nyonaga magegania Jesu angä må rä ka katirä u nä ruo twä inaga nä inaga yuthi. Of course we'll sing later. Ngwiciria but thank you. Riu ri betito nijo tutina na ngwiciria nona mathaa maingi moneka macio maingi no moneka ta mari maingi no magacoka magathira tareke nguria tiri beti wako kwi mundu njiguagira tha niwe maurumagio ngeuria tiriri angania ngano no njire anake no muthie mwethe ang'ania na no gakwira andu aria mako thini wa ng'enda-ini atiriri ndungihitha whether you have a Twitter account or not gutirigaga niki ona andu hihi ona anake ni makinyitu tajatiri how do you handle criticism thini wa social media beti na riri where do you get the metal urutaga hinya kuni tondu nianga ngwiciria anga ona ningi kire na gakundi ga gukicugurikira andu tondu riri riu wakiruma mwana wa mundu uri ungi wa muria ki riu where as mutongoria uhanduraga atia maundu macio? I have a choice ya gukwira uria ngwenda na ya gukwenda na ya gugukua uria ngwenda, but I don't have a choice ya uria andu mangikua na uria andu manginjira. I can only dictate plan kana njike uria ningihota no ti uria andu mangiuga njukuna njambanio niyo migathe ya utongoria. Okay. Na ngingira uteti-ini ni ndamenyaga it will not be a walk in the park, ni gukorwo na challenges. Were you aware? Of course, yes, ndakionete my predecessor. Notably, I spend more of my time on my own social things, not the political things. Kogo kwe beti kwe beti wa siasa mutiti mutongoria
kwĩ beti ũrĩa kwĩ beti ũkĩraga mutumia kwĩ beti kwĩ beti mutumia wa mũndũ kwĩ beti nyina wa ciana. In fact it is easy for me gwĩtĩkĩria mũrata wakwa ũtarĩ wa siasa ũke tũtinde nake mũciĩ gũkĩra ndinde ngĩona andũ a siasa mutangĩnjĩta twĩna rĩmwe na Eriki njũke na ndoba tu tũthiĩ tũkĩrĩa. I'm more enthusiastic gũkorwo ndĩ na andũ arĩa matarĩ siasa-inĩ gũkĩra arĩa me siasa-inĩ. Mũthenya wa Friday ndathire gĩcagi Thursday nyumĩre gĩcagi ũmũthĩ nĩ ũndũ wa show ĩno yaku. Mũthenya wa Saturday rĩ ndokĩra rũcinĩ rĩ ndĩraga Eriki ndĩrenda gũkoma mũno nĩ ndĩrenda gũkĩra gũthiĩ kũrugĩra tunyoni twĩ hau mũcere. Akanjĩra atĩrĩrĩ ndarĩkorwo nĩ mũthuri waku rauga ũrenda gũkĩra gũthiĩ kũrugĩra tinyoni. So my life is simple. I will wake up to cook for birds. Yes. Are they domesticated birds? Oh yes, I have doves, I have turkeys, I have peacocks, I have kangas. I don't think they know me, but they know me, and Nidishi have a lot of time and attention. In short, I'm saying, Modo Maria, I don't know more elephant. To me, they are not elephants. Through weekend, I didn't even switch on that social media. I switched off. We were in a national park. So when everybody thinks that I'm carried away with what is being said on social media, when they think they're hurting, you are not there. I'm not there. You're absent. I'm absent. And so you choose kiria ukuna kana kiote. Ndire choice ya urio kujira, but if a clip ni urarumari, ndina choice yako au thikiriria. I guarantee you ndigo guthikiriria, because I will not allow garbage in. Ndigo guthikiriria. And then you don't define my destiny. God defines my destiny. Koguo ri ona andu aingi makoragwo makini discourage ri. With a lot of humility, they may not make to where andu aingi mageragia ku bring down. No andu aria marageragia ku supermarket, they will never make it to the level of that lady haria Ngai aramukinyite. Koguo andu aingi mageragia ku tucokia thiri. They may never make it to the levels that God has taken us. Those things don't bother me at all. Torero maundu maingi na muthuri wako akakorwo no kwiragwo ndu muru. We developed thick skin, and then tukirana, you know what? This is politics, this is our work. No tuinukane turi ciana. Ni uri mutumia wa Mubi, ni ari mutumia. Ni kuri Betty Women Rape wa Murangano, ni kuri mutumia wa Mubi. Na ni ndi mutumia wa mundu. There is a kind of a wife who must go home. I think gutiri handu twacainanire na muthuri wakwa ndi siasa kana ki. No machema na siasa. Yeah, no, partially before we joined politics. Koguo ri hari mutumia uri expectaga inukiro na muthuri wa expectaga ni koguo ni ndire expect kuinukiro ni mubunge wa Mathira ciana cia kwari no ciire tu inuka rucini. My husband keeps time even even 8 p.m. is too late for him. He keeps time, I keep time. There's a way we define inywe mwe he muthuri na mutumia na ari wa vici ndirwe itagiringire muthenya ihe besari utuku ndirathi kumiringa yake. We have young children who are going, they need our attention. I have our son who is 4 years. He doesn't know who a woman rep is. He doesn't know who an MP is. He only know I have a mother and I have a father, and they should be present. In fact, ona ngithie njikare gicagi thiku igiri tondu date project koragwo ngika gicagiri ndoka ninyonaga ciana ciakwa ni ciraigua I'm not a good mother, I've been away. Koguo na tuthia na gicagi tugacoka, but even when I take a break for 2 days, they are not comfortable. Koguo so do you explain? No meraga ati ndathie gicagi ngacoka thutha thiku igiri. Yes, but of course they don't know that. They don't understand what you are doing in gicagi is important to them. They know you being present is what is important to them. Tondu na maendete. In a nutshell, what am I trying to say? The criticism we encounter on social media, gotire tajiraterere. You remember His Excellency Mwai Kibaki negereire moritu akiruma gwakira nagyo agitagwo General Kegoya. His Excellency the former President Uhuru Muigai wa Kenyatta gutiri magerio atagereire kina gutwaragwo hege nigetha kinya hari ari. Every leader, there is a story about them you can write. There is a beautiful side and there is a tough side kana moritu maria nagererai. Every leader. Okay. Randomly pick a name. Pick even the favorite word or magetaga the people's deputy president according to them.
his journey is painful. Anero maundu maingi. You know, in politics, okwiro kina uria urehumba, uria uraria, uria uhiana, people want to describe you. It's still part of the process. It's part of the process. Nĩ maruo marĩa ũgeraga nĩgetha ũkinye harĩa ũrorete. Tondũ nĩjũ tũtirĩ na mahinda maingĩ na nĩjũ no rĩu ũpromise athikĩrĩria tini atĩ nĩ ũgũka mũthenya ũngĩ ndagwĩte. Nĩngũka. Rĩu kwĩna andũ maugaga atĩrĩrĩ, Betty is very close to the deputy president. Is Professor Kithure Kindiki is very close to the president. Atĩ utha icirĩ. No ndute uge waihũra gatikaro ka Kĩmũrĩ. Gatuĩke CS kana ambassador. And that you have a lot of power and influence. Na kĩu nĩkĩo ũthũirwo nĩ thũ ciaku. I don't know how power... No, kĩrĩa kĩu, wanaigua kĩu, am I the first person ndakũria kĩrĩa kĩu? I don't know how power is measured. No, tũgatome twangiria atĩrĩrĩ, ũguo ndũiga rĩ, wanerwo? Ndanaigua na he mũndũ ũkũnjĩkĩrie message akanjĩra atĩ rĩmwe ũhũragwo nĩ tondũ anga wa influence na power. Ndiũĩ parameters cia kũ-gauge influence na ndiũĩ parameters cia kũ-gauge power, but all I can say nĩ tũrĩ atongoria at the top, the president and his deputy. They are listening, they are caring, they are understanding, na nĩ matũthikagĩrĩria tũrĩ atongoria othe arĩa mamasapotaga based on our needs, based on the discussions iria uma nacio. Koguo if they find, including atongoria arĩa angĩ, based on maũndũ marĩa mũrakĩarĩrĩria na marĩa mũreka rĩ, maybe if they find your miss call nĩ megũcokia kana nĩ mekũhũra, nĩ mũgũconsultana. I don't know what power is. I don't know what influence, the parameters iria ci measure influence, but I can say we have a good working relationship. Ndĩracokia kĩũria kĩu. Ndũnacokia biũ. Tekĩnjũria atĩrĩrĩ. Either event nĩ ũrenda kaũndũ Mũrang'a gekwo. Ndũkĩteithio nĩ governor. Ndũkĩteithio nĩ minister. Kwa mũhiano. So no ndauga maũndũ maku person, ndauga kwĩna ũndũ wĩgĩmainie na andũ a Mũrang'a. Ũngĩthiĩ kwa deputy president no ũteithĩke, ũngĩthiĩ kwa president no ũteithĩke. Yani kuri on behalf ya ha governor itu ni mwega ni tuyanite gitio. Governor na tucaranagia physically weko uka governor witu na ni ahete gitio tu appoint nyoka gwako muci tuka discuss kaundu karia tukwendaga. About the president and his deputy, I will just say we have a good working relationship. Igira president udu na one ne kuhota kuweka na ni ura make sense to him, he'll definitely do. Igira the deputy udu none ni ura make sense na ni undu mwega gwika, they will definitely do. Okay. But within the framework ya wira wao, ndigikira kwe wira waku na wira wao, wira wao na wira wakwa. Okay. Igimera nĩ ngũthiaga igongona na nĩ ngũrĩkwaga some little boost nimekuona. I don't know whether those are the parameters cia gauge power and influence, but with a lot of humility I can package it as we have a cordial way of working. Nĩ tũrutanagira wĩra wega, nĩ tũrutaga wĩra hamwe wega. Nĩ maheaga gĩtĩo ngĩruta wĩra wakwa, nĩ ndĩmaheaga gĩtĩo, na nikio we have a good working relationship. Okay. Yeah. Senator Matinga njĩra atĩrĩrĩ, ngũra nĩ makwendete. Senator Matinga nĩ akinyendete mũno. Na no ambe thĩna wake nĩ tondũ nĩ senator wa mami. Rĩu ngĩakuga ahota kũherithia maitũ. Rĩu nĩ kabangi. No mũrie kana ndĩracokia kĩũria kĩu wega kĩu wanjũria. Ndĩracokia we have a good working relationship. Nĩ horo mũno. Ona hena mũthuri mwata wakwa wĩtagwo rĩrĩ. Etagwo Maingĩ wa Mũtũngi, ngũcia nĩtada gĩtenga kĩa MCA. Ta njĩra rĩrĩ Betoni, tũtirĩ na mahinda maingĩ mũno ma kwaria. President Dr. William Samoei Ruto. Nĩendete Agĩkũyũ. Na ũndũ ũrĩa nĩrĩrĩ wendo rĩ, ndũĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa merĩire na kũhingia and time. Tondũ ngĩrora maita maingĩ ihinda mendete tokio tũkĩmũhe kũringana na andũ. Two, Deputy President Mũthuri Professor Kithure Kindiki nake nĩendete Agĩkũyũ. Na rĩu ndauga atĩ nĩaria ũhoro wĩgiĩ
Kenya riu tuga tondu deputy president ni nake akiumite thini wa Mount Kenya region the president also got 47.4% ya kura iria egiteini. The presidency, that is the president and the deputy. I think wendo wao ri ti wendo wa guka na mahua magaturehera mahua magatura ni matwetete. Their love can only be demonstrated by actions. We have 8 cabinet secretaries thirikari in a minister 22. Tuna 17 PSs. IG wa borithi ni Mugikuyu. CDF ni Mugikuyu. Na icio nicio itiria tungiuga in the security sector gite kiria kinene muno ni kina Mugikuyu. Wakinya ni jeshi ni Mugikuyu. Wakinya ni judiciary ni mundu wa Mount Kenya. I think that is the best way you can demonstrate love. Wakinya ni bunge gite kiria kinene ni kia leader of majority kina Mugikuyu. Wakinya kina itirio cigayo. And we need to understand that we have 42 tribes in this country. I think wendo nduku demonstrate na mahua tondu tutikire girlfriends ati turakirehero mahua, but wendo wa presidency no gamatuonirie through haria matuigite as a government or in their government. Taru ni wendo waku nawe no tuthimanire ka ni ujitaga shu ni njukaga turatwarana atia. For him is where he placed us in his government, and I can say thirikari ni yake ni to place it wega. Na tuge atirire, there is a lot that is happening, including the demonstration that we have seen in this country. Drogiri atirire, haria andu tuonaga me na Down syndrome kana other form of disabilities, including mental disability. A dance dashi ya mundu tari meciria mega ri ikoragwo ifani mundu ucio agithungutha tiga akorirwo ni mundu wanyu na entertainer mundu ucio ri arathungutha ri atumia makoragwo magikahuka no agikorwo ni mwanake waku ri nigo shaka nigo kuigwa ruoi turaragia uhoro wa maandamano tukonaga wi undu wa kawaida, no riria maranjire ku affect andu itu ukaigwa mundu ri urahurirwo rithathi ni mundu uramenya ri nigo turamenyire no ti ndasi ya kawaida. Na njuge atiri maundu maria mara happen thirikari ni ti maundu ma kawaida, na maundu maria mara happen uteti-ini ti maundu ma kawaida. There is a lot of incitement, there is a lot of ill motive, there is a lot of impatience, there is a lot of stress. Andu marageria nita kweji express marakara mao, but I would say thutha miaka itano God will give us an opportunity to exercise our feelings on the ballot. Tuterere miaka ino itigarite 3, we make our decisions na Ngai ni agatuhe meciria we make the right decisions, but nitutige kuonania turahenererio ti president ndatwendete ndagitwendete atia. And we also need to reduce our bile. Baba itu agiuka mucie kana my father tukamuonia rumena ari ndangihota gutukua no ritu ni tutige ati ndronire kina kanitha kiri nyaga atumia meyohete itambaya na makaroka kanitha kuga mwathani agocwo ati na kuria kanitha-ini ucio ona atungatiri ni makwenda makomithie ngoma ni mahoyaga mahoya ma bururi na mahoya ma bururi ni tuhoyagira atongoria itu timeyohete itambaya ni andu akuga one term. That is not a discussion we should be having in church. That is not a discussion atumia aria magirwo gukorwo mekionereria gwi ciana cio magirwo gukorwo makiuga. I think we need to be very focused and very deliberate. Maundu macio ni motugaga ukaigwa andu ni mararakara na makaigwa ni tatwaririe hash, but I think we need to be very deliberate with our discussion. The relationship between the people and the leaders who serve them, it is development. And for us to get that development, nitwagirirwo gukorwo tu very deliberate, gukorwo tu persuasive to our leaders, muramariria magathi makamurombera. Lobbying is a persuasive process. Ugathi ukaiguithania that you need this project urgently, na ugakorwo ni ugukorwo wina advantage of another leader, because that is the essence of lobbying. Koguo I think we need to create a conducive environment for our government to serve us. And at the same time, our leaders, we need to create a conducive environment for our people, because we are the bridge between the national government and our people.
as the representative of the people uria ndirerugamia ta mundu ri na miario ria ndiraria ta mundu ri igakorwo ni miario ingithie at the national arena kwaririria andu a Murang'a ri ni ndiraheka gitia because tutikaririkano ni miario menene ya siasa tukuga mundu ni akaririkano ni ciana iria ndikithiria ni ciana iria teithiria na ni mabarabara maria mikire sure ni achieve na nikio githi kundu ta constituency ta Gatanga ni makuririkanagia uria Peter Kennedy marutire wira ni makuririkanagia uria Mushigi ni uthiaga ukaigua andu makiuga mai ma Mushigi mai ma Mushigi dana mona Kamuthoni aririkanago ni uria arehire very many learning institution Murang'a Michuki ni aririkanago ni wira uria arutire andu kina wira wa security mundu akaririkano ni ciiko ciake na ni reforms iria kurehera andu gutiri mundu akaririkano ni tondu wa uria waga kamero akaria and we need to be very focused na tongoria ri tutige kuheago directions ni emotions cia andu we need to be very firm and assertive ogorori ureka niguo kwagiriire ri at the end of the day we were not elected to be re-elected. Okay. We were elected to serve. Okay. Hii niguo na ona ndaririkanio ni mheshimiwa Eric Eterere. Ndare rakoma. Taigua fitina. Muthuri thai. Guku no heho ndahurumuka. Ndakora ndi jiki. Mheshimiwa Eric ne gukorekereria mundu waku ni arokaneka. Riu ri hari kwina hindi twaigua roigi 40 billion farafara 18 billion hitu kwa njira ngwito ni njui ndigukuiga muno ni njui andu aitu na ningi no ngwendaga hikuo kwa muco tukithii gutiriha ni tukuona development kahinda-ini gaka economic empowerment igithii na mbere hari kiugo mundu tondu the beauty uhoro wigi kerari ni tuthikagiririo ni andu mena uigirereki muno na muno ona andu atwaragiria ni andu mena tukaga ati mena fata na bururi na andu maraigua ni marenda bururi weka na nderwo mutumia ucio mwene county supermarkets uthio mwethe no nyende tukanyihia hwae aumite ku nigu ona mbewe ino njithiri imenye no ume handu utuike handu ni njiguire uru akiuga ati athomithie ciana magana matatu atoe na ni njiguire uru kundu kwina ciana cia disability muthuri ta ati no heaga iria na ta cieni ajiraga ati ndamakire gifuta andu 80 andu ndandikite you know hi horo ge development na horo wigi ati mwihoko na kaundu kangi riu ka mwicitwa maragena munene ri aya andu ndirari banjiria thiriri turenda atwariri the president uthio mwera tondu nderwo ni mweini ati kuyuri mekwenda kuigua ngoro yake ati mekwenda kumuigua ati mekwenda kumuhutia mahuri we mwene amere maundu maria marikanire ti korokoro icio cikatagati-ini maundu maria marikanire ati akinyetia riu ndikana gukorwo kwina mubango ucio wa we mwene kwaria na agikuyu oene hihi tugithii habit yeah. So what do you want me to answer? Ndenda wambiririe thiriri project ri o cia barabara ni gwako cia barabara ni ciguthondekwo taru ile cia Uhuru ni gwako let me clarify utiri barabara cia Uhuru ni barabara cia thirikari ya Kenya and you hand over the leadership baton the project and everything to the next government ugo perpetuate koguo ri ona gutiri barabara cia William kana gutiri ona nyumba iria rakati cia William they are for the people and the government of Kenya koguo na tondu barabara icio citia rekire hindi ya regime iria atongoragio ni His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta na deputy wake ari Dr. William Samoei Ruto. You cannot separate that. They were tied by the hip. Koguo ni ciao cia thirikari iria yari kuo njuge ni tugukorwo tukirikia barabara ya Mau tari mweshimwa Kihungi ni aratindikana muno turikiriria contractor acoke haria kuria kangima wa Mau ni tugukorwo tukirikiriria barabara ciothe cirathi na mbere ni turenda kunyita barabara ya Mau njuge haha mwena wa Kangari haria njira kuingira na Karinga uthiete Kinyona uthie kumirira icici ni turenda ona guthondeka barabara na ni heanirwo contractor barabara ya ino ya kuma Gacharage kina Kangari iyo ni recarpeting. There is intentions to do all those roads na turehoya andu matuhe time mone kana ciari kakara kana ciari ma tondu barabara ciathira ni megukiona. Okay. Yeah. Ka mwisho ri president akwaria na Gikuyu. Of course ni akoretwo akiaria na Mugikuyu. Okay.
na ona kuria guothe athire ona umuthi kuria atinda akiaria ri, he was speaking to the nation. Okay. And we are part of the nation. Even the Kikuyus are part of the nation, and we're speaking to the nation. Okay. Dawile betire no karugama umenele kanya gatuka governor kanya gatuka deputy president. Kinagia hau nginyite ni mwathani. Heri boru inago atiriri. Mwene moyo amwirire kirimu giki ngoro yaku nĩbataire ũtukũ wa ũmũthĩ no vange kĩrĩa ngakorwo no ũhoro wa muoyo na no ũgakorwo wĩkuo na no ũtagakorwo wĩkuo nĩ Ngai ũvangaga. Koguo hingo ĩyo yakinya Ngai nĩ agatwerũhĩria ũũgĩ na nĩ tũkamenya na njĩra ĩrĩa tũkuona. No ihoya rĩakwa rĩnene mwathani nĩ akanginyiria hingo ĩyo na he ũũgĩ na nyumbĩre ngoro ya kũmwĩtigĩra. Asante. Kiugo kamuico tũgĩtiri ha Betty Maina. Nĩ ndacokia ngatho nĩ kũnyita ũgeni mũthenya ũmũthĩ. Nĩ kwenda kwĩhoya andũ aitũ o harĩa marĩ na arĩa marathikĩrĩria. Na rĩmwe nĩ maregaga gũtũthikĩrĩria na rĩmwe magatĩa ũrĩa tũramera. Mũndũ ndagathikĩrĩrie ndĩ Betty wa Maina ũrĩa njũĩ ndĩ siasa kana mũrengo ũrĩa ngoretwo ndĩ wa siasa, no athikĩrĩrie kĩhoto. Kĩhoto nĩ atĩ andũ arĩa mararia rũthiomi rũrũ nĩ tũtige gwĩtĩkĩra gwĩka maandamano ma gũthũkia indo cia andũ. Nĩ tũtige kuonania marakara. Kamau agathiĩ kũiya biacara ya Njoroge nĩgetha herithie Kiptoo. Nĩ tũtige gwĩka